Noro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi rucini ruru rwa tariki 9 mweri wa 7 turi na gatho cia mwanya na tukehoka ati ni ukoretwo wi thayu kuria guothe uri ni amu matura maingi na makiria ma mweno wa gatagati ka bururi ni gukoretwo na ngui itiganite ndugamano o hamwe njuragano uthukangia wa indo riu tukihokia ati ukiri thayu haria hothe uri na ithuĩ twi haha tuka ni undu wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi ni muthenya uria turathie na mbere kumurika o maundu maria makoretwo makihanika makiria matura-ine maitu maundu megemaine na ngurutano iria iho gatagati ka thirikari na bururi hamwe na andu ethi mahinda kwa mahinda riu ni mwaka na kindu tukoretwo mahinda-ini ma ndugamano gatagati ka andu ethi aria maraetia kihoto kiao na gutetia bururi ni kumatiganiria na kumatirika na o hamwe na kumahingira maturiria maikia mukayo wao magakorwo magiikia miario yao na ukinyeria mwaka muhetuku mweri wa gatandatu magikinya handu kinyagia mageitika barabara-ini tondu ni marona matirathikiririo no thutha wa ihinda riu riothe makoretwo making'ethanirwo nao na njira nditu muno ni thirikari hamwe na honge cia thirikari amwe ao makigurara angi magikua na angi makonja na angi magatigwo na nguraro itiganite kinyagia cia meciria nguraro iria iratungio aciari ao areri hamwe na bururi handu waruma ndugamano ici igitigate ikirehe mwatuka gatagati ka ayuthi na andu aria angi thiini wa bururi makiria aria meiga iguru ria ayuthi kimiaka ndugamano ino icungiriirie ayuthi kuigwa matirikitwo na riu maitikite barabara-ini amwao magithukangia indo angi no mugambo wao maraikia hihi ni atia tungihota kunina ngurutano ino gatagati ka ayuthi na thirikari na tucokie bururi hamwe ino niyo ndereti ya muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku na muthweri na mugikuyu maugire ati ndegwa igiri igitukurana nyeki niyo yonaga ugwati nyeki iyo ni wonjoria wa bururi nyeki iyo ni urumwe wa bururi nyeki iyo ni uiguano wa bururi nyeki iyo ni uthii wa nambere wa bururi ndegwa igiri nacio ni mbeu njithi na mwena uyu ungi ni thirikari ni kinyagia ri ndugamano ino iguthie na mbere tuhe woni waku utwire ni atia tungika ta bururi nigetha tuiguithanie thirikari hamwe na andu ethi tuiguithanie bururi hamwe na andu ethi nigetha tuthie na mbere ni atia tungika na ni njira iriku cingihuthika na ni ana tugutuma akorwo ni metha-ini nigetha makorwo makiaraniria na thirikari maraniria na andu ethi nigetha tunine ngurutano ino uitangi wa thakame o hamwe na uthukangia gatho cia mwanya no unyitanire na ithuĩ haria hothe uri andiki aitu mari hau haku itura-ini no mahe uge waku ni tondu ni guo tabarira ino itagwo nigetha tuigue uge waku na guku studio turi na ataramu kuma kanitha guka andu ethi hamwe na ataramu a maundu ma mwathanire nigetha tukorwo tukimurika uria tungicoka hamwe tuthie na mbere twi hamwe ta bururi nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina no riu mbere ya tuingirite ndereti-ini tombe tuhiuke metha-ini ya mohoro ngumenyithie tuna njira nguhi maria mahanikite gukinyeria ithari tuigire metha-ini ya mohoro tukuria senator wa kaunti ya Isiolo Fatuma Dulo augite ati maseneta ni marahakirwo niguo magwithie cira wa kuhagura governor wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo iguru ria mutaratara uria wahuthirirwo kumuhamurithia ofisini ni cira utambiriirie Dulo augite ati mahaki maratabagirio maseneta ndagika 30 mbere ya maseneta guikia kura gwitikania kana
kana kuregana na mutaratara uria wahuthirirwo ni bunge ya Isiolo kuhagura gavana Guyo. Muthiaini seneta 30 nio maranyitire baru mutaratara uria urahonokirie Guyo, nao 12 maretikaniria na bunge ya kaunti. Dulo riu akiuria honge cia ugitiri imugacirithirie ugitiri wake hamwe na wa MCA 16 aria mahagurire Guyo tondu itua ria Senate liraigire miturire yao ugwatine. Crying for the blood of Governor for Isiolo. Before this motion, we each other, and I transpired even 30 minutes ago. And I think it's good the public know what happened and Isiolo people know what happened. Mr. Speaker, Soko Huru is taking over this house. And I must say this. Mr. Speaker, Mr. Speaker, you cannot impute improper motive on your colleagues. If you want to proceed in that manner, you know what to do. Substantive motions. Mr. Speaker, let me proceed, and I will leave it at that. Isiolo is bleeding today. Isiolo is not safe today. The assembly is not safe after today. I am not safe after today. Isiolo people will not be safe after today. And I can see the people who actually normally fight me in the social media, they are all here watching. Na mutongoria wa kiama gia People's Liberation Party Martha Karua ni oritie bunge ya bururi kuhagura President William Ruto, akiuga ni athiete mugaru na wendi wa muingi. Karua akiaria na ceceni ya Citizen TV augite ati ni kieha kuona bunge iria yehokeirwo kunyabara murutire wa wira wa president na thirikari ikaga uria president arenda handu ha uria muingi urenda kana uria watho ugite. Karua arauga kuhagura president noyo njira ya mumwe ya bunge kuigira mwihoko maitho-ini ma muingi. By resigning, or you'll be pushed out eventually by the people, by the will of the people. The acts that are happening today actually make it untenable for him to remain in power. And I keep on saying, being elected is not a title deed which you wave in our faces. You have a term, but that term can be withdrawn. He also knows he employs people in his home and in businesses. You can terminate them even where you have a contract. You can be terminated. And he should consider that he was actually fired last year during the Gen Z protests. So if you are on borrowed time, you try to correct your mistakes. He's adding insult to injury. It is a time, my call is for all Kenyans of goodwill. This is our country. And I have heard William Ruto's utterance that if there is no Kenya for Ruto, there will be no Kenya. So this is a deliberate attempt to cause civil strife in this country. We must resist, and all Kenyans of goodwill must come together to save this country. Not in a dialogue with somebody deliberately breaking the law, with a group of ruling elite who are hell-bent on persecuting citizens. But all Kenyans of goodwill must come together to put in place measures that will stop this rogue government in its tracks. Nayo riri ministry ya ugima wa mwiri yambikite kambini guothe bururi-ini ya kuheana njanjo cia kugiririria mirimo ya githuku na typhoid kuri ciana cia gatagati ka mieri 9 kinyagia miaka 14. Uheani uyu wa njanjo kaunti-ini ya Makueni ni wambiriirie.
ciana makiria ma ngiri 400 kaunti-inĩ ĩno ikwamũkĩra nĩcio icigũkorwo cikiamũkĩra njanjo ĩno. Ũheani ũyũ wa njanjo ũrugũrĩtio nĩ Anita Mutula ũrĩa nĩ mũtumia wa gavana wa kaunti ya Makueni thukuru-inĩ wa UNOA, akiuga njanjo ici nĩ igũteithĩrĩria hanene kũhũrana na mĩrimũ ĩno. It is imperative that we all work together to address these issues, as the consequences could be dire for our young ones. It is worth noting that in Makueni County, 3 cases of measles were reported in 2024 alone. Additionally, typhoid fever has been a persistent issue in our county. Between 2020 and 2024, documented cases of typhoid fever increased, with 11 cases in 2020, 33 cases in 2021, 79 cases in 2022, and a sharp increase in 2023 to 157 cases. No atumia arĩa mareraga ciana iria ciena wathe wa cerebral palsy nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mokanaga kana makoranaga namo makirera ciana ici, gũkũ aingĩ makiuga nĩ marabatara gũthomithio ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na ũrĩa mabatie kũrera ciana ici. Makiaria marĩ itũra-inĩ rĩa Timau kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa magomanĩte na kũrehe ciana ciao kũrigitwo mahĩndĩ na kũmoyo, nĩ mahoete thirikari nene na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo gũteithia mĩĩrĩ yao kũgĩa na hinya wa kũrũgama na gũthiĩ mategũteithĩrĩrio. Harĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia makĩria 100 maugĩte matirĩ na cukuru cia mwanya cia gũtwara ciana ici, na ũndũ ũyũ ũtũmĩte maikarie ciana ici mĩciĩ citegũthoma, thĩna na wagi wa motaro ũgĩtũma atumia aingĩ kũhingĩra ciana ciao mĩciĩ. Kaendelea na therapy mpaka mtoto akakuwa mzima na akaenda na miguu. Alikuwa hata kula hata kitu, hajakuwa hata na mwili mzuri. Saizi yako na 11 years, but therapy imemsaidia sana. Physiotherapy imemsaidia juu saizi anatembea na crutches na hakuwa anaweza hadi kushika kitu na mkono. Saizi naona improve sana. Actually, early intervention is really good because the earlier you know about it, it's more easier to work on them when they're young. So it's easy to work on the bones because they're still growing. So ukiwafanyia therapy when they're still young, it makes it easier when they're growing up, inakuwa like more efficient because they're still growing up. So they grow up and learn whatever umewafunza. The education system need to be able to accept these children, to be able to come into the system. But our schools ready? They are not ready. Is the community ready? They are not. So this is one of the campaigns we are going to be doing, and that will be helped by even this research we are having. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mawĩra rĩrĩa rĩratabanĩtio nĩ kambuni ya Huawei, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte kwĩna bata mũnene wa honge cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na honge cia thirikari nĩguo kũhota gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo. Kindiki augĩte nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere na ihenya makĩria, no nginya honge itarĩ cia thirikari itwarane ikinya gwa ikinya na thirikari, kuona bũrũri no ũgunĩke na mĩeke ya mawĩra na mũno kũgerera ũthundũri. Oho Kindiki augĩte mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ĩmwe ya kũrĩa kana ya njĩra cia gũteithĩrĩria kũhũrana na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo bũrũri kana bũrũri-inĩ, na nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ici nĩ cianyitĩrĩrwo nĩguo bũrũri ũkenere matunda macio gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. What this means therefore is that if we have to empower young people to realize their present and future dreams, technology must be at the heart of finding solutions to job creation and creation of opportunities. Through the same public-private sector, public-private partnerships, we are about in 2 weeks' time to launch the construction of a dual carriageway to the western part of Kenya.
na hau neho tugwikirira gaturumo mohoro maitu na njira ya matemo mathaini maya ma thaa ithano riu tuingire nderetine imwe kwa imwe iguru ria uria tungicokia bururi magomano-ini ma njira kana gucokia bururi mukaro nigetha tumurike uria tungiiguithania andu ethi na bururi tondu andu ethi marauga ni matirikitwo ni bururi na makauga ni matirikitwo ni thirikari na yo thirikari handu ha kumathikiriria iramahũthĩrĩra mĩũthĩ nyahunyu na makiria ya muno kinyagia rithathi cikamaruta muoyo iguru ria uguo tugathukangia utonga wa bururi na njira nene muno aigithia magatigwo hatikaini na uigithia uria uthukangitio kana biacara iria ithukangitio riu nacio igagitiga ona andu angi ethi aria marari na mawira riu matiri na mawira matiri ha kuroka iguru ria ngurutano na njatukano iria ikoretwo kuo gatagati ga bururi tuge bururi na andu ethi makiuga ni matirikitwo ngatho cia mwanya ririkana no waraniria na ithuĩ kuhetukira njira citu ciothe guku kwa Inoro TV na turi imwe kwa imwe kuria mutambo-ini wa YouTube ona hau no utwandikire ni tugukorwo tugithoma ndumiriri yaku andiki itu mari hau hanyu itura-ini onao ni mekuoya uge waku na guku studio turi na ataramu turi na Lewis Ngugi wa ihenya ni haria muthia-ini haria haraihu nanie na ni muyuthi tugukorwo tukiambiriria nake nigetha akorwo agitwira niki giki kirarakite andu ethi na njira ya maundu maria mararakite andu ethi nigetha tuone uria naguo bururi ungihota kwaraniria na andu ethi nigetha tuiguane tutige harani ici ikoretwo kuo na uitangi wa thakame hamwe na uthukangia uguo ni tukunyitanira na Lewis Ngugi wa ihenya tucoke haha kwinani turi na Kathe Irungu ni muthathauri wa maundu ma uteti maundu ma utongoria maundu ma mwathanire maundu macio mothe Kathe Irungu ni tugukorwo tukinyitanira nake onake na thutha-ini mutheri no turi nyitanira na Reverend Kamau Thairo ni mutungatiri wa kanitha wa PCA ne gukorwo akinyitanira na ithuĩ thugutha ũcio tuingire tu imwe kwa imwe ndereti-inĩ itu mwiroreri Lewis tukunyite ugeni ndi kana huthire Lewis kana Ngugi no mothe ni makwa thank you muno Ngugi reke ngete Ngugi ngatho muno ni gutuonera kamweke kwirwo ate rucini gutire na uru tujokire na ugima wa mwiri ndi haha ta muyuthi ndirigo ndina responsibility nene kugeria kuonania mbica uria maundu mathii na mbere na uria turageria kuona bururi ugithie na kugeria ku express ruo rwitu na disappointment o hamwe na resentment iria twinayo kugo nyondo very factual na nyondo weho na timato huhu nyondo wa piu thank you very much thank you muno tuonete ngurutano iria yari kuo muthenya wa iyo iria etagwo ya kuririkana sabasaba riboti iria iratukinyeire uikinyeria hwai ya commission ya bururi ya kuhuranira ihoto cia umundu irauga ati andu 31 nio moragirwo na kihiri kia andu maratigwo na nguraro muthenya ucio na tiria mbere turigwa andu moragwo thiini wa mirurungano iria yari ya mbere biu iria riu yatumire nginya bururi umenye ni kuri andu metagwo Gen Z na andu aingi ona makimenya ritwa riu kuragirwo andu 68 kuringana na riboti ya commission ya kuhuranira ihoto cia umundu mirurungano ino ingi irari ho ya gukinyaniria mwaka umwe wa maundu ma Gen Z tariki 25 mweri ucio rathirira wa gatano kuragirwo andu 19 kuringana na commission ino weka ithabu riu riothe acio ni andu makiria 100 turario horo wao thiini wa mwaka umwe nio moragitwo na ingiao ona aigiao tuge tu 99% ni andu ethi ni urona ta turathie wega Ngugi wabere ni koba kuhepore korea aitu matwikire akuragwo ni borithi aitu na state agencies itu ni uhora wikira kiha muno tukiona ati handu wa thirikari go protect future bururi witu ni kunina na kuraga na ukinya handu makaga fata na makinya handu makona ati moyo waku nduna fata moyo wa mwana ki nduna fata ni kindu gigwikira kiha muno o hau ni ngoda kuhe policy itu tondu hena ngithiete kuona kuria Kenyatta na kundu gutiganite matemeto maguru onge makahurori thathi maguru na nge makagira maruo maingi muno tutagota gutariria haha na tukota kuona ati
ti undu wa haki gwikika gutanathie muthenya wa Sabasaba ri the previous day ni kwari na mucemanio wa atumia na ciari ciana imwe ciaria ciuragirwo hindi ya Sabasaba na ciana ingi cigituika ni cia kwa abduct na maundu ta macio no neta tuonire kundu gukinya haria kwa office cia human rights ni ukora te hena andu magutumwo mathuki na mathogothe kironda kia atumia na andu aria mararira ku tukona maundu mamerekeka ri ni tondu ni andu moete na makauga atiri na magatua bara na makona makutuika ku declare war na the young people, which is andu igana gukua. One person is one too many. Takihuri thafu andu igana rimwe na to mundu to andu acio tu peke yake, andu acio mena ciana family ciao na kore marutaga wira. That in a country where economy to direka wega muno turamari kwa ukira maria kuo kunyu ndo wikira ke hamuno na ndi undu tego gukorwo tukikondem na ni undu agio gukorwo kiorera na itemire nene muno tondu ti undu wa kawaida andu igana rimwe andu ingi muno tondu no gira handu igana rimwe hamatigigana haha. A lot of people kugo ane maisha ma andu aninyi matuikite makunino na gutinyo gatagati kugo ucio ni undu tuikite wa gutura andu ingi muno no ora ndramenya ni ati the other nirona na gutiri muruto ona kwa na mbere. Thank you. Bwana Ngugi nigetha tucoke tuke gwikathi ni urona ta thirikari iraibaibia marakara mandu ethi na njira ya kumaguraria kumahithukira kumoraga tondu aingi turakigwa makirathitwo nginyagia ni maabitha a borithi na nitwanakiona amwe makirathwo nginya kamera-ini uguo tutingigitigera tukiuga honge imwe cia thirikari ni ironeka ta ari cio iraruta andu mioyo. Hihi ni ukuona tariguo marakara mandu ethi maraibaiba makiria kuona ati makianjiriria mirurungano eno mweri wa gatano mwaka muhetuku makuaga mai na federa na thimu gutiri kindu kingi mekaga no handu ha gwitwo metha-ini ya mĩario kana gwitwo ciana ciakwa kaitwarie ciana citu kaitwarie urona ni kuhithukirwo marahithukirwo na gutungio maruru maya mothe turona. Njira njega ya kuhota gutariria uhoro ucio ni ati kuga atiriri uhoro uyu ri turanjirie wiki igi rahitukie uhoro uyu wanjirie 2024 na utanakinya hau 2024 turirikanaga 25th of June no tutirikanaga ona ginya 19 na 22nd itwari farafara. Thirikari ingedaga dialogue na ingedaga gucenjia maundu uria marathi na mbere iyo niyo igari turning point no twikinya handu makiona atiriri tutire ready gucenjia tutire ready gucenjia watureka miendeleo yitu na maundu mao ma utongoria wao unete mekire makinya hu makiona atiriri acha movement ino ri itukumithokotha na tumithigithe na tumitwe redundant na njire mwa kumiko gonde kumitua itwike ati ionekana tari a violent movement no movement ino tukiamajiria 20 tukiajiria hida 19th na the previous days turagio horo of reject of the finance bill tutietirwo metha-ini ni mundu aria metirwo ni tumoe na tumatiri haha na tia ndwa nyinyi na tijenzi na matiari farafara hindi iyo no uria gwathie na mbere ni ati tutiri hindi kuonirio ati marakara ati ni makunyihanyihia kana ki no ore mekire ni coincide kinya handu magithie handu makuragira mundu borithi magatuhenia ati erigire thingo-ini cia borithi nginya yuraga na menya ni tutige kuonaga ta turi ni he mundu maumekika tukarigo no riu what was the consequences ya maundu macio tondu wathe wa kirimidi ni mugitangatha na mugitora kwathi na mbere na mugitonia investigation but the biggest culprit aria guku farafara-ini citu ira ndiramonia na kuria githi na kuria na kuna na rumoro na kurahitwo escort ni thigari kugo kona ati aiko fio ni mendaga kunyihia marakara na kuri handu dialogue-ini he maundu tungiarungire tene matarungitwo he maundu mari basics matamendirwo hindi iyo kugo matirindi kugia discussion hivi mara tu kuthi na mbere na kuturehera violence na kuturehera violence nigetha makirie resentment ila tunayo kurio. Yes. Thank you Bwana Ngugi ni tugukorwo tugicoka hari we thutha ndagika itari kuraya kathi ni waigua andu ethi
na nĩ umaiguĩte na nĩ tukionete uria naguo bururi urakideal nao tuge uria bururi kuma thirikari president ithue andu aya turi akurakuru uria turadeal na andu ethi ni turadeal na andu ethi na njira iria yagiriire. Asha okay wabere nyambe ngeithie mwiroreri na njuge ni ngatho kuri Inooro TV ni undu wa opportunity ino ya guka tuthathaure maundu maya twarangie. Nyambe njuge ati wabere nda gucokeria ndauga gutiagiriire na ni uru na ndigwicia ni turadikiriria kiriro kana makaya mandu ethi uria kwagiriire to tutiagirwo ni gukorwo tukimahura no ruri ona tutige kuga kimahura to tiuri turamahura reke tugie atiriri specifically marahurwo in state kana ni thirikari iragagia ciana citu. Having said that juge every generation kumwa iyo nakoru twacoka na kuria thutha gwa aciari itu aguka itu aria tungiuga shosho na nakuu thutha na guka na you know those ones great grandfathers na aria magithire na kumbere aria matutigire hingo ciothe every generation niri andu ethi ayo kana generation iyo nikinyaga riu haha Gen Z mari magakorwo ni andu mena hinya mena wigiririki ni mare tabura ni maremenya na ngirora na kuria thutha ri andu itu ethi especially kwini ni omumirire kurwira wiyathi tugoka uguo ni gukoretwo na andu angi ethi angi aria mokire makire matwira guhoro wa first liberation andu ta Mwai wa Kibaki andu ta Raila Odinga riu aria makire riu hingo yao Gen Z ri ni ciana kana ni youth area riu etha ici na mwiciririe wa riu ta Ngugi na anake arika riake na iritu arika riake wina tofauti nene muno na mwiciririe wa akuru wao nginya ithue millennials riu tawe nani tutireciria uria Ngugi angiciria na ona mathina maria Ngugi araface ti muringi twafacire no ni hari kindu kimwe turaga gwika kwaga kumathikiriria ndio niki kiratuma in fact juge kunyitanira na mwanake uyu wi haha no ginya tugiririe na kayo kanene muno uria wothe tungihota tukumithie thirikari ni undu wa ikuo cia ciana citu makiria igana rimwe na ni nguga ni makiria igana rimwe tondu riri most of the time ni kuri na andu ingi muno ginya ndagika eno tugiuga they are not accounted for kuri andu morire ciana icio cituraga ciathagwo ni aciari ao most likely andu icio ni ciana icio ni gukua ciakwire kuguo twabe tuiguanire ati ona namba iria turari uhoro wacio ri ndaigwa auga ni igana na Ngugi etikania nawe ni ngwiciria ni makiria ya igana rimwe ona iria tuhetwo ri kathiri kuma o mweri wa gatano last year guka ginya riu iciayo saba ni igana ria 18 riu ungi imagine igana ria 18 ri ucoke ningi utwari uhoro wa disappearances tondu disappearance bururi uri kuga mundu ni ora gugacoka kumuona ari muoyo especially undu urahutania na borithi ni hinya muno riu ri wa mbere tuge kuri family iria ciurirwo ni ciana na twitikanire ati ciana ici ti cia Gikuyu tu iranyarirwo ciana ici inyariritwo kundu kuingi kwina ciana ikwirire ciana cia Jaruo kwina ciana cia Ikamba kwina ciana cia Baruya na ki noguo wothe na ici ni ciana neno ni mioyo na ni twagirirwo tumire oguo ngugite tugiririe na tucokere ati President William Ruto tondu we niwe wi mamlaka-ini tha ici na ni wonyitirire bururi uyu tondu we wagithurirwo ni andu this must come to an end tutingikorwo na bururi urathie na mbere githemba giki na hakwa ngiona ri kuraga ciana ici kana kumekira guoya tikuo gugutuma bururi uhorere gutikuhorera hakwa ngiona niki tondu riria mwana omoragwo 10 moragwo eri marakara namo marathie makiongererekaga hari undu Ngugi auga press conference yo yavagitwo kuria Kenya Human Rights Commission na nie kuri arata kwa mathire mutumia mogwitwo Dr. Juliet Kimemia ari umwe wa atumia aria mahurirwo gugakinya ati ithuĩ
ithuĩ ta atimia na athuri a bũrũri ũyũ arĩa tũciarĩte ciana ici irauma kũrũrũngana twaigua ruo na ithuĩ twenda kwaria rĩ ona ithuĩ tũkahingwo kanua. So marakara macio nĩ marĩkinya handũ rĩu matuĩke rĩu ti marakara ma ciana ici nini nĩ marakara ma bũrũri. Na rĩu mangĩkinya matuĩke nĩ marakara ma bũrũri rĩ rĩu tũtigũkorwo na bũrũri rĩngĩ tondũ bũrũri no ũkĩrũgamire. No njuge atĩrĩrĩ, narĩ korwo ngoro cia andũ aya maratongoria bũrũri including mũndũ ta CS Murkomen ũrĩa waugire kĩng'ang'a-inĩ mbere ya andũ tũkĩiguaga atĩ nĩahe borithi shoot to kill order. Ikuũ ici ironekire recently muthenya wa Sabasaba ironekire nyingĩ ũguo na borithi irayumiria na marũrũ maingĩ ũguo nĩ ũndũ wa ciugo ciake na nikaba twĩte a spade na makĩrwo nĩ mekũgitĩrwo na akĩmera atĩrĩrĩ ona mũndũ anyitwo na ni ndĩũkaga ndĩ wakiri gũkũrũgamĩrĩra honestly ciugo icio nĩagĩrĩirwo nĩ gũcitahĩka. Na president ni acoka athiĩ ningĩ ongerera igũrũ wa marũrũ marĩa tũrĩ na mũtaciari ũmũthĩ ũyũ ndagĩka itanyihĩire 20 auga mũngĩga era thigari haha tondũ haha Kilimani auga mũngĩgakora arũrũngani magĩthũkia property tondũ nĩ gũkoretwo na wanangĩki mũingĩ mũno wa indo ukoya mũcinga ũkamũshoot kũgũrũ. Rĩu whether wauga arathwo kũgũrũ kana wauga arathwo mũtwe kana wauga arathwo kũ ona ũngĩmũratha kũgũrũ rĩ wa mũtwe akĩonje in any case the moment mũthigari ũcio oya mũcinga ahũra arathũkia mũcinga rĩ ndũngĩmenya akũratha mũndũ kũ. Nao kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkorwo atĩ andũ arĩa magĩrwo nĩ gũkorwo makĩprotect mĩoyo atĩ nĩo maraumĩra makera borithi oya mũcinga ũrathe mũndũ tondũ onakorwo nĩ mũici rĩ kamũici akagwa atĩa. Mũici agĩrwo nĩ anyitwo acio marathũkia okorwo nĩ maniaici nĩ manyitwo matwarwo igoti-inĩ maface watho gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kũratha. Na njoke nĩguo nĩ njũĩ nĩ ndona mũtungatĩri nĩ akinya rĩ no njũrie ithuĩ arĩa tũra understand rũthiomi rũrũ tũraria na ithuĩ twĩmenyerere gũcũgĩra ngũĩ makĩria hau ikinyĩte tondũ tũrakinya handũ tũgasetwo against each other atĩ rĩu gwatuĩka mũndũ no athiĩ ruta gwitũ Nyĩrĩ nĩ ndonire mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kũngũ Maitũ aiywo indo nyingĩ na andũ angĩ we are being set against each other na tũgacoka tũkahana ta tũtarona ũguo tũkarũa mũndũ na mũrũ wa nyina hau naho rĩ tohega. Thank you mũno Kathi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we thutha ndagĩka itarĩ haraihu. Ndĩramenyithio twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Boni wa Thuku. Nĩ twakorwo tũgĩkũiga mũhohio ndagĩka cigana ũna hau ũguo Thuku tũkũhoya ũrekeri tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa aikari a Kĩrĩnyaga marauga ũrĩa tũngĩcokia bũrũri magomano-inĩ ma njĩra kana gũcokia bũrũri mũkaro tondũ rĩu harĩa twerekeire na kũringana na dalili iria tuonete tutithiĩte wega nĩ tũraganire mũno nĩ tũitangire thakame ũthũkangia na maũndũ ta macio. Boni wa Thuku aikari a Kĩrĩnyaga marauga atĩa tũngĩcokia bũrũri njĩra-inĩ na njĩra hana atĩa. Nĩgatho haronika kwamũkĩra wega nĩ matwĩ kaunti namba 20 ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa tũkoretwo tũhũrĩte kambĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari na atongoria makorwo magĩtwĩra tũngĩka atĩa nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩcoka magomano-inĩ ma njĩra kuona atĩ ta kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩrakorire hatĩka-inĩ mĩcemanio-inĩ ya mũthĩ wa ira na iyo rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mareyumĩririe barabara na marakorwo gũbora matuka na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria matwĩre tũgwĩka atĩa bũrũri ũcoke ũkorwo ũgĩcokio harĩa warĩ magomano-inĩ. Twanjĩrĩe na mheshimiwa kũrĩa gwaku Tebere nĩ tũronire kũrarĩ na ngahĩha na njatũkano tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ nĩgetha ũcoke harĩa ũrarĩ. Wa mbere ũrĩa ndĩngĩamba kuga nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno angĩkorwo nĩ tũkinyĩte hau ha gũthũkia biathara iria irarehe mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na ona tũkiugaga nĩ tũrenda kũgĩa mawĩra tũgĩthũkagia kũrĩa tũthondekete mawĩra ĩyo tĩyo solution. No solution ĩrĩa nene ĩna mũthamaki wa bũrũri ũyũ
tondu niwe mwene bururi uyu na tondu andu aya maundu maria makoretwo makiaria ni akoretwo akimaigua ni akoretwo na micemanio aturite ekite itagwo town hall meetings anakia magathie makamuhe uhoro thiini wa meetings icio kindu kiria kina bata ni president yetikire ko implement maundu maria andu aya marenda na nigetha ndetu eno ethire na bururi utuike wa kuhorera ni undu wa mbere andu aya gutire mutongoria uria menake ati kungirwo no etwo maikare thi nio maretwara na maundu mao na grievances ciao takoro president no etikire gucirikiriria iria ni grievances very genuine ni erirwo horo wa corruption ni ninwo ni erirwo horo wa kunyihia kindu gigwitwo cabinet yake maundu macio takoro no ku angitikira gwika na micemania yo yothe akoretwo agithia town hall kuria athiete gucemania na anakiaya na makariria ndeto icio na makamuhe mathina ni mwageirwo gukorwo ake implement nigetha bururi ugie na thina ni kira ndengiuria ni kugia na kindu gitwo national dialogue na no wongitongoria national dialogue na nigetha ati atongoria othe maikare thi methe kihonia kia thina uria twi naguo bururi uyu tondu tingeninwo ni mundu umwe nikathoreka tunyitane na Kiru koragwo ruhonge-ini rwa ukui riria kwagia mirurungano kana kwagia bara ni ruhonge rwa ukui ni rukorwo rukihutio kuringana nawe bururi ugwikwo atia nigetha ucoke haria wagirire marito magwa ni twa Peter Kiru na taire kurena maandamano ni tunonire uru muno tondu andu aingi ni umwe muruti wa wira tunenukire tutembia ne maandamano manaikwo manai moru tondu manai mambara ange manai mawei maundu tazu thine wa bururi o witu timega tondu ni guciokia bururi kurai muno indi ya mukoroni kana indi ya maumau noguo ni undu moru muno ura president angika tondu niwe turorete na niwe munene witu president mwenyewe mbere ambe abuthire katiba itu undu katiba irauga tondu angibuthira katiba kuyo undu ungibitana number 2 ethe andu aria opposition linda andu ta Gachagua andu ta Kalonzo andu ta Martha na Gen Z ethe andu ta 10 mekarende roe maundu ekenda mathondeke Kenya ikare na njira ibana tondu ngirora ta mathibitari za ici maindawa no mbara ciego itagirire na kuthukua kwa barabara kuthukua manduka mene na mbara ile itage na wei kwa maundu tazi matingithondeka bururi kira ngithondeka bururi Mr President na we wirandu tha wikare thi warie na tongoria mo opposition muthondeke Kenya yagire no kurikana ndi ya Kibaki na Laila Kibaki ona ni kwarete thina netire Laila na mekara thina mathondeka bururi president thondeka bururi wagire reka tunyitane na muikari ungi nake atwire kuringana nawe haria bururi ukinyite tugwika ate nigetha ucoke magomano-ini ma njira kuoneka ni wogomete hanini. Thank you so much. Ninjitagwo Daniel wa Gacu ndi muikari wa Kiruguya ndi muhuri wa biathara niguaga na nduthi na hindi ria turonire kurari na musukasuko hapa na pale kwina tutina riera riega ria kuhura biathara na in fact ona wakorwo ndire mukuru muno miaka ira ndinayo ni maundu aria ngoretwo ngiona off rate ni maundu tuterega kuona especially bururi-ini wa Gikuyu koguo ndikienda kuria atiriri na tondu bururi uyu witu ni uri gatiba karia kaheanaga guideline cia uria tubati kwatho kwina independent bodies iria ona cio ciene cibati kugitirwo na katiba kagatonyo gatuheaga mwongozo Mr President yabati gukahuthira ni tondu ria twamuthuraga ni atuheire ciirigiro nyingi muno no iria turatuika aguka barabara kana agency iguka barabara ni tondu ciugo iria ciirigiro iria twaheirwo ticio riu turona na undu ungi andu ni maratinda iguru ria ngari makiaria no maundu acio tubatarite namo tondu aria mararia mena self interest mo maratuika marahuria na bandi ciao koguo tubatie andu aria mangivota gukinyira mutongoria witu uria twendete uria twathurire ni mamwire uria kuri ni matige kumu mislead ni tondu kwina andu maingi muno aria twacagurire kuma grassroots kinyagia iguru makoretwo mislead Mr President ni tondu ithu turabatara riera riega ria kuhura biathara niguo mundu wothe wa kwendia matumbe wa kwendia nyanya wa gukua na nduthi wa gwika uria ungiareka kiria giothe egwika niguo arete kindu gia kuria metha-ini akorwo na riera riega na rindia kwagia na maandamano tutire na riera riega ria kuhura biathara. Thank you so much. Wa Mucira gugwikwo atia kaundu ka ndagika imwe ka nusu sekondi gugwikwo atia nie njetaga Mucira kana ringi kana wa Giceru kuringana na ndirona maandamano aya ino ni societal problem na societal problem no ni society yenyewe koguo thina uria twina wa kugura biacara guku atuika ati biacara ndi arutwo ni andu makuma kuraya magoka guku
ni ndengiuga twari na problem ya andu metagwa mungiki na andu mamuthe na andu acu twamaminire na guthondeka kindu gitagwa vigilante groups aya gikuyu kiugaga irua riri gatho Haroni mucera ndarikagia ndeto na rua na nima ni akoragwo na ndeto njega na uguo niguo andu aikari makorwo makiruta uge wao makwa magitariria mauga ati bururi wina kana president ena itemi oro hamwe na hori biacara andu othe mena itemi ria kunyita nigetha bururi ucoke haria wagirire handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku ni guturehera uge wa aikari acio a Kirinyaga na nima kuronania andu aingi ni marendekithia kugie na miario na njira ya thayo kana na njira cia gwetha thayo nigetha bururi ucoke hamwe ni amu wanangiki uria wonekete na maruru maria mari ngoro-ini cia andu ngwiciria ni maingi makiria. Thengio Boni ni tugukorwo tugithie matura mangi uria mahinda megukorwo magitwitikiria riu twambe tunyitanire na mutungatiri Kamau Thairo ni mutungatiri wa kanitha wa PCA ni muguga kana niko gwitagwo Thamada no ni itura ria muguga. Good. Good morning, kwero ata. Gutire na uru, tire boco nange. Gwito no thumbe na ruhuho. Na niturugite heho wega. Tondu ndoka guku Nairobi ni ndakora andu makiigua heho. Na yumaga gwitu. Yumaga mwena ucio wari muru ni nyumo mithondekaga. Ni tumirugaga. Kimera giki tumirugite wega biu. Thengio muno, karibu sana ona ni ngatho ni gutuonera kamweke. Turaririria uhoro uria tungicokereria bururi, gucokaniriria bururi, gucokia mukaro, gucoka haria magomano-ini ma njira. Na ni tuonete ndugamano gatagati ka andu ethi na thirikari na andu ethi na bururi tuge. Na nginyagia gakinya handu kinya riu ni uitagi wa thakame uthukangia wa indo. Hihi ni mwerekero uriku tukuoya nigetha bururi utige kurora gacira kau tugerete. Gacira kau ndiraigua getagwo ni ka muthiro na githungu njigua makiuga ni anaki. Gacira kau ni ate tungika nigetha tutige gukagera tucoke handu onokorwo hihi ni metha-ini ya miario kana maundu ta macio. Thank you. Wa mbere ni gucokia ngatho ni kujita na co-host ni thank you muno njoke ngeithie mwiroreri na ningenete ni guka. I have three things on top of my mind tukianjiriria. Wa mbere ni tucokerie Ngai ngatho ati ithuĩ turetikira ithuothe ati bururi ndurathi wega. So na njira ya kwetha kihonia ni wa mbere gwitikira ati turi arwaru nigetha twathi kwi ndagitari uria gutwira ati twitikire ti kwega. Na twitikirite ti kwega, wa mbere tutiga shift blame. Twambe tuge thirikari ni njuru, Gen Z ni oru, citizens ni oru. Twambe twitikire ithuothe tondu nacio me thirikari maumite kurio ithui na no ithui twamathurire. Ni reflection itu, is a reflection of our choices. Wa kere ni tuge atiriri ati haria turi tha ici ni haria ihu riratereire nguo riturite rikurite o kahora. No riu ni guterera ate nguo. Urenda kuga ri ni rio rietagwo time bomb. It has been a time bomb. Ona twa yuthi aiki ni bururi wothe. Ngeciria uhoro uyu ri reki ngucokie thutha kuraihu muno. Nie ngikura ri twakamaga iria tugatwara ndiri KCC. Gugiuka gugituika KCC ndiriguraga iria riki privatizwo rigituika ni andu na no ho thoko aciari tumatuthomithirie na bia cia iria aria mari migunda. Gugithie kahwa, gugithie pirate ram igituika privatized, thirikari igitiga kahwa gagitiga kuhandwo gagithuka. Gugithie education, githomo twanjiririe guthomera public schools. Wedio kawe wari kare akwa ni twakuaga mai na mahato na muhu na tukihingura cukuru tugakuwa banga wa kurimira flower bed na gutuguta. Gwicoka gugiuka in the mid 90s githomo giki thirikari igitigana na githomo igithie academies cigiuka. Tha ici mundu wina mbia aratwara mwana academy, mundu utari na mbia no tigeirwo gwa thirikari. Aya tukiuma githomo ni kianjia kuragwo. Tugiuka health, thibitari tugikura twathiaga tari gwitu kuria ngurire Nyandarua twathiaga thibitari ge kundu gwitagwo Kangwe getagwo Kanari. Niko twathiaga
thirikari igiuke gutaririire riu private thaici ungirwara nginya homa utari na ngiri 2 ndungitreatwo no turathi tukiuraga bururi tukiuma hari health tugiuka ha education university riu haria turi tukite turagite siasa nginya tukiuraga siasa mbere twathuraga mundu tondu ena kindu ara offer tutiramuthura ni undu wa uingi wa mbia na especially ono ngirora ta ithurano igire iria ihitukite tuthurete mundu uria wina mbia tutiratambura kanena scandal kane muici kane ki ona actually turerwo mundu uyu ri gwi kundu ayite tukauga ni kaba muici witu so siasa nacio ni collapsete kiria kiratigarite no indo igire politics ne thiru riu taici tutiramaka kiria kiratigarite no security na economy no ngirora tariu demonstration iria cirare kuo Monday no andu maronaga ni guguthuka magetha andu ao ona toro uguo thirikari ikona thigari na ikuhotererio makongerera goons so the only thing we tigarite no economy no yatigara indo icio ingi ciothe so kaundu karia turona thaici ni mbegu twatuire tuhandite ni hindi maciaro turamona that means tondu undu uyu ukurite kahora ona solution yayo tukorwo twi patient to quick fix the only thing thaici tungika ni tutige kurwa tutige Gen Z marauga ni thirikari njuru thirikari arauga ni Gen Z oru president akauga ni gikuyu kiuru gikuyu Kenyans makauga we all Kikuyus riu haria tukinyite ni tombe turugame ithuothe tutikire kwina thina tombe tutige kurwa kwina goons ni turaigua kwina andu machine irwo ni turaigua tombe tutige kurwa tondu thaici ri tuhana thiini wa utungata witu ri wabici ni tukoragwo ni muthuri na mutumia marwite moka kwi mutungatiri marenda kuri reconcile mutumia karuga mbere uyu ni wora nguthire muthuri akauga ehe ndiramugutha ni kwendai ndiramuguthire tondu ni anuma riu ukoria no we ni waranjiriirie kuruma na aca ni waranjiriirie kungutha muthuri ukoria muthuri we ni waranjiriirie kuguthana aca ni waranjiriirie kunuma so shiro gatwika who started gutiri uretikira so at this point the thing is we all accept as a nation ni to failite Reverend Thairo no agweta uhoro wa tuambe tuhorerie marakara nigetha riu twanjie gwetha kihonia turi ahoreru president ri ndaka cigana na hetuku ri na kathini ahuti uhoro ucio ri auma haha ceceni ya Kilimani ndio radio kana aumete ho no ungithikiriria miario ria president aria hau ni juu tutinahota kugia mweke wa kumithikiriria turi ugwa ana no ni ndina andike itu ni maandikaga kiria kiraugwo ungirora miario ria president aria ri ni miario itarakuhe thayu at all correct ni miario itaracokaniriria bururi ni miario irauga ati andu acio watajua hawajui ni miario irauga ati irera borithi marathe mundu ni miario irauga ndegwitikiria thukangia na ni mandego ndagibati gwitikiria but iyo ni tone ya baba wa bururi no aduta kiugo kanwe-ini no reki njuge two things I want to be very fair but also give njuge uria kwagiriire ndi mutungatiri na kanitha witu eta andu 600 na kure monani ndi mundu nogaga ona geria Cristiano rimwe ngaigua ni nogire ngatuhuka because I am human but at the same time so no ukoro president na pressure nene and thaici gukorwo president Kenya ti kuhuthu na kuri bana Kenya otera na kuri na mara Kenya otera no ukoro ni mutindike muno but at the same time na ha niho aduta miario kanwa this nation ndiwe na gikuyu kane kuma na githungu ndireciria no nto translate this nation craves for a father nenyo teire fafa todo fafa ne wo discipline uria muru na agitire uria mwaganu but at the same time ariega aka make sure maragacira
tugiuka maandamano maria marari wiki ma June 25 ungiarorire video iria yuthi mareka ri taru he umwe augaga atiriri nie ndiraumira ni undu ungi no thomithĩtio university ndirĩ wĩra nderirwo thome university ndirĩ wĩra mũciari wakwa akĩendia mũgũnda nĩgetha athomithie agĩkomba marũni athomithie na kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩarĩ athomithie nyone wĩra ndĩmũteithie na ndĩteithie rĩu nĩ ndĩrarĩkirie ndirĩ wĩra harafu akiuga atĩrĩrĩ andĩkaba ngĩkue at least baba na maitũ mamenye atĩrĩrĩ gũ matikona ũteithio so I think fururi ora ni unyoteire baba ukumera ni matikwega na ni njui na riu ti I'm not setting aside riu andu agai ni tukuruta wira mweyonere I think the nation craves ni nyoteire baba Thank you mutungatiri Reverend Thairo dakika igiri twambe tuthie kuri Ngugi ni ukugwetete uhoro wa uria ubatie miario na kiria mwendaga okumo haria andu ethi kiria mendaga kumo haria kiambiriria-ini makiria hindi ya maitikire barabara-ini manyitite thimu federa na mai na shufa ya mai maugaga marenda guthikiririo marenda kwaririo marenda kurehwo hamwe na nima uguo niguo tuonaga mĩciĩ-inĩ toguo mũtungatĩri atariria kuria mĩciĩ-inĩ kũngĩgĩa na ngũrũtano na ya ciana igĩrĩ tuonaga mũciari kana aciari erĩ meta ciana icio magacicirithia kahora rĩu coka ũturanĩre kĩu mwendaga kana kĩu andũ ethĩ marenda nginya ũmũthĩ tondũ no marakinyotera na mĩario president aria haha Kilimani nĩ ũkuona ta kwĩna mwĩhoko nĩ ũndũ wa kĩeha mũno no nyambe njokerie uguo Rev auga wa mbere nĩ gĩtio kĩnene mũno kuko igwĩciria bũrũri witũ wĩna inadequacy ya teti kana baba acio mwĩtaga baba no you have enough na nyingĩ acoka uga atĩrĩrĩ na ndũgona gĩtio kĩngĩ mũno tondũ hena thikiri matũthikĩrĩria of which nĩ kuga atĩ tutirabatara tutina adequacy tutina we have enough politicians say that tunatetea kuigana kila turabatara ni atongoria na gutire hindi mutongoria tondu ariri andu aya makika campaign ciao ri ni maheanire ciraniro itiguo atu agree riu gutire hindi mundu agikira atiri ni kuhiuhira muno we wiro wakiheire riu ndresi atira njego nukuta tuguta wira nyamburanie njue barabara hapana bũrũri twĩna gatiba na njigwĩciria hesi katiba ikoragwo very clear na ikoragwo very strong ta gatiba itu no me compare na South Africa na America na nginya mĩario no mararia no menya ũndũ ũmwe bane na matirĩ marara gũtirĩ hĩndĩ ũgũkiria andũ na threats gukira handu gatigo mugĩtũkũma na mũgĩtwĩtaga ciana citũ tondũ no me ruge mũtũmagĩra ciana citũ na andũ anyinyi gĩkoragwo ciana citũ asa of course tuga atĩrĩrĩ katiba yugĩte atĩrĩrĩ mũyuthi rĩ nĩ mũndũ kwa mĩaka 18 nginya mĩaka 35 yes no gĩthiĩ mabũrũri serious mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 etagwo young adult thaa ici gĩthiĩ haha barabara njĩkie ũrimũ makũritita mũndũ mũgima no rĩu twakinya handũ nĩtũkwathiĩ kwanja kwaria ũhoro wa maũndũ maratũ concern tũgatuĩka ciana cianyu tũgatuĩka andũ aya nyinyi ciana citũ tũtũ wetu ningĩ gwathoka rĩmwe tũgatuĩka ndaimono tondũ tũraigua mũgĩtwĩta ndaimono iretwo goons twetwo acio nĩ angĩ acio tũramĩta mĩkora ya thirikari tũkĩarie ma no rĩu ithuĩ rĩ tukahoranio rĩrĩ twĩ ciana citũ kwanunga rĩmwe tũgetwo mikora pepo baya no makatobe twaria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo yani ũragĩrutwo nĩ mũciari wakwa nĩ abundithio gĩtagwo taking personal responsibility na go take personal responsibility kumenya atĩrĩrĩ ndahĩtia tugaga mũndũ wako blame ũguo nĩguo gĩthirikari tũreka gũtirĩ hĩndĩ tukinyokĩtie makinya marĩa tũgĩkorwo tukinyokĩtie kuma last year 25th
this year 25th there has been no significant kugo digweshia hema Kenya to theater to katemana bere and it is very sad that this is coming from the president ukinya hado ginya akera ginya forithi mukathomero TV neta ciana nyinyi ani ni munene wa bururi utagio ni gwika uguo ni tugie dialogue na mamuhe gitio kiria mwagirire ta Kenya uguo tuturoria uguo tu. Thank you muno Lewis Ngugi wa ihenya ni muyuthi riu ndi kumwita ata tondu ndukageria kumwita ciana citu riu agare watuikia hatikaine tugicokereria mwiroreri tondu ndenda twambe tuhumuke o hanini tu tugucokereria tuerere o hau Lewis atutigira turanie kana riera ni turaheana riera ria guikara twaranirie riera ringiteithura maundu kurigana uria mari tondu Lewis kwanza ni agutwira kana nima marenda kugarura thirikari to niguo president auga ati andu ethi marenda kugarura thirikari niguo njitekeria tu huthire kiugo andu ethi kana ayuthi ati marenda kugarura thirikari mugaru na gatiba ya bururi ni gutwira ka niguo andu ethi marenda tiwe mwaria wa andu ethi no niwe mundu mwithi twi nake haha so ni tugukorwo tukiigua kuma kuri we na turie kathi kana environment ino uguo ihana tha ici ri noguo riu ninge president ari omothe noguo tukoretwo hari na mwihoko hihi ati no turicoka metha-ini twaranirie gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni taburira ya uge waku ndugathie haraya ni turacokereria na no turi gutwara kuria matura-ini. cia mwanya guthie na mbere guikarania na ithue mwiroreri wa Inoro TV ni twacokereria tuthie na mbere na tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi turamurika uria tungicokereria bururi magomano-ini ma njira thutha wa ngurutano kana kurumirira ndũgamano iria ikoretwo kuo gatagati ka andu ethi na thirikari iria icũngĩrĩirie mwanangĩko na ũitangi wa thakame o hamwe na ũthũkangia wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ studio tuthiĩte na mbere kũnyitanĩra na Lewis Ngugi harĩa haraihu naniĩ ni Lewis Ngugi wa ihenya ni mũyuthi Kathĩ Irũngũ ni mũthathaũri wa ũteti na ũtongoria hamwe na mwathanĩre na Reverend Kamau Thairũ ni mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Tuma hariwe Lewis nigetha ndagĩka igĩrĩ ũguo tucoke tuthie kwĩ Kathĩ. Lewis turaigua hĩndĩ ciothe ayuthi meyumĩria barabara-inĩ gũtetera kihoto kiao na kuria mathikiririo. Hĩndĩ ya mbere tuiguire mwerwo muri ciana cia itonga mumirite kwihura mbica nigetha mwikire haria mu trend arafu mukaingira kuria kuriagwo nguku baadaye mwakihuta mugithio uguo. Riu umuthi president o hau au Kilimani ndirenda guikara gicokagira miario yake auga ati itanya ria ayuthi ni kugarura thirikari gutakinyite githurano na kugarura thirikari ni mugaru wa gatiba ya bururi. Niguo muratanya hi kugarura thirikari kana ayuthi maratanya kugarura thirikari reke ndige kuga mu ayuthi maratanya kugarura thirikari? Kiu ni kiuria kiaga muno tondu gucokia hau tuma mbere uhoro uyu wanjirie 2024 na kihumo kio uhoro uyu yari finance bill wa mbere wa keri wari ateti gukinya handu makania gutunira ni matahiko gutonagia bia mundu arakua bia na makunia angi makagura makari angi makagura maundu matari na uria turona na guku mbere no horo wajire kuna hena gap between the political class ateti aya na mwananchi wa kawaida ni nie kwa muhiano ri hindi yo ndirikanaga ni ndi murimi ni ndi ng'ombe no ndathi kuba irio cia ng'ombe ri athi kugura mweri uyu ri ngore akuri 5,000 mweri ungi ngore akuri 7,500 ndarehe concern ino ri ukaje kujira ati bei ya mugate bei ya shukari bei ya mutu kugo ura avoid issues ya turarehe kuri nywe the political class anto you are ndo guthi kure parliament tumi occupy ite mwira atirire inyuire thitu muheta wira na ura turamwira mweke tugo mureka tutie na hede tutie hede mundu akinyira hado kiwatera kugarura no oyo wothe wekikite ni okwirehera
na kugeria kurehe maundu makinye nginya haha ni kugeria gukiria andu na genuine concerns no agiakinyire agie na moment ya Damascus ndio mundu akinya akona otheri tutingi haturi no to mundu ni akomia kiogori na matuonie review ni okugari he mundu atwitire etagwo na ni njui tokonya athikiri etagwo David D atwitire digital workers ni gwatwitire tikwenda gutarwa na gikugo ni kuga atia no nigo matwitire action icio cia ndoaya nicio citumite tukotekete atia tukinyite haha no kugeria ku justify ati twenda kugeria kugarura bururi aca ndabeki uria eritwo eke ni muingi aria mamuthurire ri irekanire waheanire ri ndombo cirikanirie nombe wiki ati andu aria marenda gutwarwo before ajite gutura kugarura thirikari koguo ikora wekite wagyo ni gwika ndwikite ri uratukinyirira niki no twenda gwika that is our concern. Because we mundu. All we want to do is build a better Kenya for us and for everyone. All we want to. Thank you, Muno Ngugi. Kathi. Wathikiriria miario ria atongoria makoretwo makirekereria. Iyo Ngugi aratariria. Na kinyagia riu gugakinya ati ayuthi marenda kugarura thirikari. Ni ukuona ta turigia na riera ria kwaraniria. Kana kunanira njungwa nigetha to diffuse situation ino to ni hire na haria twerekeirie ti handu hega tondu ni tuonete majirani itu mafururi aruna itu haha gitaroini ogiki tutaguthie kundu kuraihu makigera gacira gaka tugerete na maumirira ni tumoe wa mbere nyambe Njoge Muhera aha tondu ni njitire Ngugi ni niangani wa mbere kumwita ciana cito na riu no riu ndarora Ngugi wa mbere ndigwiciria ni ta mwana wakwa tukitiganite muno miaka-ini muno no nguga ni no njurie yuthi ona inywe marakara maya mwinamo na ariko no magwegwe ndahota gukorwo itari mundu uria mwega muno kuhoya uguo maybe reverend no mwega kugo uguo to ndaigwa eno horeri muingi muno and thank you very much no ni tura kuna dereti cia mithemba mingi nawe na umuthi ya masi that muthenya wa mbere gukora mona bench kana ni njikaire giikaro kirariririo maundu ma bata na hena mundu ina kindu gitagwo voice of reason tondu kaingi bururi uyu ni wagaga uguo ukagia na mundu ungicoka rore mwena uyu na rore uyu ungi oke gatagati auge bara borohio. Having said that uria njugire tukianje na kwamba kuga the concerns iria cirareizwo ni Ngugi haha na no cio irareizwo ni yuthi aria angi matari guku inorori ni genuine twambe twitikanire ati gutiri handu mahititie na gutiri kindu moretie matangiheo ona Biblia ni kiugaga atiri mwana no akiririre mugate umuhe ihiga na rikorwo atongoria itu na riu haha kwanja muno ni atongoria aria ithuĩ tuthurite ta gitaru giki gia gatagati riu na ni tutigane na president tondu no gukorwo na president riu ndereti no twende haha idarakigwo no kwa ni njui kuriginya na MPs MCAs senators governors marathikiriria when these young people mararia na kiriro giki kiao ni genuine no riu ri wajuria kana ni ndereciria ni gukugia na miario gukwira maundu meri na nĩngendete gũkuririkania kaingĩ atĩ niĩ nĩngereire mwaki-inĩ wa gũkorwo ndĩ siasa-inĩ rĩu kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 15 kuma ũyuthi-inĩ wakwa ndĩ wa mĩaka 25 kũrũgama gũthiĩ gwetha gĩtĩ ndĩ mũyuthi na ndĩ mũirĩtu nginya rĩu ngakinya gũtuĩka mũtumia na ti ũndũ mũhũthũ mugambo wa mundu mwithi kaingi ni wagaga kuiguika na kwanja riu urogicoka ukorwo wi mundu mwithi wa kike kana wa mutumia riu nginya ona no wage kuiguika makiria ni darora ri concern ici tugire ni genuine ri shiraikio kana iratwarirwo andu mataranyita that is the problem matiraerewana tariu ndirathikiriirie na niwe twanaikara nawe haha kaige ngauga gwiciria ni twagirwo ni kugia na a genuine national dialogue gwiciria ona maybe some of these people mapikaga na maundu maria maigua tukiuga no umani atiriri ithu tugaga kuma ngoro citu gitina tondu kwiragwo muikari mutigitina niwe wikire thambo iria so you speak because you know na ithu twaragia tondu ni tuhitukire maundu maya no ngirathikiriirie undu uria
mundu gwitwa Raila Odinga arokire naguo arauga ati kugia na conclave first of all ona kiundu kiria arauga gikorwo kiho kana arageria kuga ni ekwenda gugitongoria ri ni kiundu kia thiri na maundu maria anake ana iritu maragia ri ni maugire guku king'ang'a-ini na ni mama ona atungatiri andu kanitha ona atimia ona athuri ona ahuri biashara ona omena maoni magirehe I wish it can be done in the open no gwire uyu bururi hingo ciothe uri kuigwa ni gwatuika ati ni gukugia na kindu ta national dialogue gando ni macokanirira ikoragwo iri gunyano ukagira andu ciana cia owaya mari ite-ini ciana cia ng'ania ciana cia mundu uri ongi kana athuri acio mari thiini na atimia mari thiini wa positions of power na interest kiria muguthite kwaririria ri ruona gitiaragiririo gwire ndauga ugo niki nadiko ona miaka iri ni mithiru kuma nadiko twauga ni twamiruta nadiko eyo ri ndiri ya implementwo yari yaku ya yokaga ku address maundu mamwe maria maumiritho agithurano including uhoro wa kwaga mawira na maundu mangi maingi nadiko ri iyo ni yaigirwo handu no irarogota rukungu ona rugano ruru rwa Gen Z kana rwa andu anini ri ona ruo rungikorwo rugutongorio ni atetiri no guo guguthie guguthondekwo report na igwo handu na yaje kuya rukungu no reke ndimwire thina wa bururi uyu ri ti ateti tu inyue kana ithue aria tuthia guthurana na twitikire ati kwi handu twaingiririe itheru maundu-ini matagirirwo gukorwo tukiingiria itheru na undu ucio witagwo riri leadership tondu ithui tugaga na niguo twarutirwo kuma tene ati iri guthua ndongoria itikinyagira nyeki na ithui tucokaga tugathie decide tari guku gwitu gikuyu-ini ati we are going tuthuraga uria igiuga na yani karia korupio no yona korwo mwathie bara igutiathiaga andu aria mai na hinya mwanake tawe wina gicoko uguo kana mwanake to wina ucamba nio mathiaga bara ithui gikuyu-ini and I'm saying this kuma ngoro yakwa thiini tondu ndanarugama na ndirauga korwo ni ndathurirwo ndingiari mwega tondu nie ndiuka ni ngoma andu maingagirwo nicio makinya parliament koguo twambe tuiguanire ati ndirauga acio ni oru ati nie korwo mwathurire what I'm saying is twatwikire ati our best sons our best daughters mutige mathura no aya angiri mundu uri orumanaga muno mundu uri ukaga geta Raila Kihi mundu uri ukaga gatwira matire ya vara na nitho ni nyingi muno kurora ati ma twari na option dikuga ucio ngi ringi niwe wari mwega gukira Ruto uyu ucio ngi wathuragwo Raila tutioe nake wira uria angiaruta tondu kuri undu reverend augire ati this has been a ticking time bomb koguo twambe tuiguanire tutioe nake angiathanite ati no andu aitu ni mageririe nginya kwaririo ni president uria twari nake hingo yo na makirega kumuigwa you know let's call a spade niguo na hingo ingi tukigarurire andu amakanitha hingo yo nao ni mahuthikire ta instruments cia kwagagia mugethaniro na gucogira ngui riu nginya riu da icire kanithari kathito gukuhingagira ni tugucoka tuiguane riu ri and you see na hau kabere riria kwanagia ngui ri nginya hingo ta mami aranjiraga uhoro wa ite tu tondu ari guku hingo yaku attempted coup na ruri riria kanitha yarutire by the mami nenda kugeithia hari ori ni mutumia wa kanitha muno she's the chair lady of kanitha witu na andu ni ma andu hingo kanitha mugambo wa kanitha ni waiguikaga no riu ri gutire mundu tahitagia na haha twaje guikaniria ciara tugi ateti ni oru ithuĩ tuturaga ũteti-inĩ na ithuĩ tukauga inyuĩ na inyuĩ muikagia kura ni inyuĩ oru mwagire guthura andu arega mugithura ari oru tucokei magomano-inĩ ma njira tutanagia na this national dialogue ino ererwo ni Raila ri and by the way nie ndamiuga haha mbere ya itegwitigira one ngikirwo ku okwa acio nio magutongoria ndikagia umithio iyo no ngwire view tondu maundu macio matianagikorwo kuo mbere tutanagia na national dialogue ri tutikiambe twitane kamucemanio ta nyumba because I think thina witu wahota gukorwo ni muritaritu gukira wa bururi wi wothe maybe we need a community dialogue na tongorio ni reverend ndenda kuria ndenda kuria atiriri he maundu meri ma raise na umwe ni urariganira no umwe niguo kwanjiriria naguo hopefully ni nguririkana the second point ya kathi no ndirenda kuria atiriri twaraniria ni tukuona kihonia
na turore history 2007 kwagĩa ngũĩ gũkĩgĩa dialogue gũkĩgĩa nusu mkate was it any better Uhuru aingira gũkĩgĩa dialogue ĩngĩ was it any better kũragĩa na broad based government is it any better so dialogue gũkũ tũraranĩria rĩ nĩwe kũhonia bũrũri ngeciria we don't need dialogue anymore tondũ every time twagĩa na dialogue it gets worse kahijakwo nĩ andũ acio kathi arauga tondũ ona twagĩa dialogue rĩ andũ arĩa tu mara benefit no arĩa meharĩirio so mwananchi wa kawaida aga ndarakinyĩrwo nĩ benefits so kwaranĩria rĩngĩ rĩ gũtirabatara ningĩ mũndũ agĩkua rĩ wa mũtwara thibitarĩ emergency harĩ ũguo thibitarĩ mũndũ nĩ gũkua arakua ona niĩ mũtungatĩri ndiĩtĩkagĩrio ndĩmũhoere atĩ wĩ mwathani twakũhoya ũhonio ũyũ aca ndagĩtarĩ ndĩraga uma na hau ũhoe let me deal with this case ambe ahonokie muoyo ambe ahonokie so at where we are at right now is time for action that's number one. Number two, her point are raised very critical utongoria ndĩrera thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ utongoria na tutafix utongoria I think harĩa nginyĩte na gũtũmĩra experience yakwa ndĩ mũtungatĩri ndĩratongoria kanitha harĩa ndĩhokeirwo parish ĩrĩa ndĩhokeirwo mũno andũ nĩ maroraga mũno mũtungatĩri na kanitha ũrĩa ndĩratongoria ndũngĩkora ũngĩre ukuraga at the level I am dictating onokorwo nĩ ngai ũkũragia kanitha but my leadership is very key so my appeal to the president would be we are only reflecting your people na ndũmĩre example ya kĩrĩkanĩro atĩ rĩrĩa Daudi arĩ mũthamaki na arĩ mũthamaki mũrũi mũno nĩrĩo bũrũri wa Isiraeli warĩ na haro nyingĩ ũki-expand territories rĩrĩa guokire Solomon mũthamaki wa watho tutirona hĩndĩ Solomon atongoririe bũrũri ũthiũ karwe gwatũire ũgĩ maũndũ ma ũgĩ Ecclesiastes maũndũ ma ũgĩ rĩrĩa mũthamaki mwaganu ũgwĩtwo Ahab okire nĩrĩo tũrona nginya kũrĩ andũ a maheni mokire imaramari so are people are like their leader wona andũ so my prayer would be to the president wona ũrĩa kũrathire we are just reflecting you wa mwisho neno nĩyo ekũraga gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũceraga nao utagũtũraga ndũgĩra no ũkorwo president ndarĩ na thĩna no hihi arĩa maceraga nao nĩo mena thĩna is there a possibility rĩu tũũria atĩrĩrĩ o gĩkũyũ ndĩrona Lewis kĩreka ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ ũngĩremwo kwĩra thoguo baba wanyu kaũndũ rĩ nĩ wethaga mũthuri wa rika rĩake athiĩ akamwĩra wũi baba mũrũguo aranjĩra nĩguo ithe wa ng'ania nĩguo rĩu hihi no ũgũtũmwo ere mũ president witũ ti kwega na no arie kiugo kimwe andũ mahone if ũrĩa tũkwaragia mbere ũguo nĩguo aria Kilimani of course it is on record but if indeed it is true kiugo gĩake already nĩwona nĩ kĩratũma andũ manjie kwambũrũrũka in the same manner kiugo gĩake kimwe kĩngĩrehe no kĩhorerie rĩu njũrĩrie gũkũ no tũgũtũma tutume Lewis na nyongerere kaũndũ kanini mũno ũyũ Lewis nĩnjũĩ nĩ arenda gũtwĩra ũndũ nĩgetha twambe tũthiĩ Naikuru kahinda kaingĩ na kuu mbere nginya rĩrĩa kwanakorwo na maandamano mangĩ maya metagwo rĩngĩ nĩ Raila kana gũkagia kĩũndũ we nationally gĩgatũma kũgĩe na mĩrũrũngano ikoragwo bloody na ndĩrauga nĩ kũgĩa na wĩitangi wa thakame na andũ magakua na thakame ĩrĩa ĩitagwo ihinda-inĩ rĩu rĩ niĩ ĩcokaga ĩkoyo nĩ ateti ĩkarũgamia ũtongoria ũngĩ kana ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ta mũtĩ ũrĩa ũnyuaga maĩ tũhũthagĩra thakame ĩrĩa ĩitĩkaga kana nĩ ya ciana kana nĩ andũ agima tũgaitĩrĩria mũtĩ wa ũtongoria fulani nĩguo ũthereme na kaingĩ nĩyo ĩno twĩtaga handshake broad based ũrĩa ũkamĩta kana ũkũmĩta BBI kana ũkũmĩta kĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte rĩa ihinda rĩrĩ ya ciana citũ ona okorwo ngũgĩ ndarenda ndĩmete ũguo rĩ
ndigwitiriria utongoria ungi ma ndigutwika mai ma kugunyia utongoria ungi niguo ukure utongoria utari wa gutwara bururi na mbere because dialogue ira turaririo horo no gwire view igukorwo irio kiundu kingi ati those are just numbers ciana magana America na igana rimwe ni makuire thakame yo yao ri ihe mundu in fact na githungu tuga a lifeline ya gutwarithiriria na kuhinyiriria andu gutiagire na no ndi hinyiririe muno ngiuria ta mutumia ta nyina wa ciana ati thakame ya ciana citu ndi kuhuthika ringi kugunyia utongoria wa kuhinyiriria ruriri ka kuhinyiriria bururi and niguo point ino yakwa ndikoreri andu managa guthikiriria na rimwe magekora ruta hatwekorete but all is not lost ndwe tuthiagirwo ningi ni gukorwo tuigwe tuhinyiririkite muno tukiuge ciorire ni ciorire tucine bururi na onokorwo dialogue ino niturauga yahota kwaga kurehe maciaro ri no kuri njira ingi iria ingirehe maciaro and let me tell you what they are nikugia na utongoria mwega utongoria intentional wauga ni andu rethera mawira nima ni mawira uramethira no tiguka guthaka na youth itu kamera tunajenga hii tutafanya na ni tangible na githungu tugaga tangible wona wauga ni urashukiria economy ri tukona view bei ya muturire ni yekatia ni yathie thi tugithie githurano kiria kingiri ni kuri ndumwe wani strike ri to ndakiri active githurano-ini ndaharakishwo ni mansi to betuthie na okay ndagike mwetu ni ndeciragia William Ruto tondu okire na promises iria tutoiguite na hau mbere ri bururi ni ugucenjia and I believed danathu higwe ndonekaga ta thurirwo na mirugamo ya kikabira tondu athurirwo ni andu aingi kurigaira uguo ugaga bottom up although ndigwicio andu na ni mamenyaga bottom up yo ni ndu riu kuria turacokio riu ningi ni kuria twaumite ukavira yanga gikuyu nikio kiraumira mirurugano yanga ciathire cia ikurukire this is so unfortunate Thank you Kathi. Lewis, ndiona wina reciria riragucina cina reke tobe tuthie kuria Naikuru tunyitanire na mwandiki witu Robert wa Maina atumenyithie aikari a Naikuru uge wao iguru regie uria tungicokia bururi magomano-ini ma njira. Robert, agikorwo ni uratwamukira mwarono waku. Nigathona toguo watariria mwena wa studio ni ati umuthi ndiri gicigo-ini mbuge kia Njoro ngiaraniria no mwe wa atongoria a huri biacara guku undu umwe no mwe wa atongoria a mbeu njithi guku kuona biacara ni hutie na irahutio thiini wa mirurungano ya mbeu njithi guku bururi-ini tuigue nituonete biacara ikihutio na njira nene mirurungano eno ni irageria nginyagia ndagika eno kwaririria kiria kiriho kana hihi kuri na uria enyitetwo migwate na kugaruruka ikatuika gitumiro kia wikinai amaritwa njitagwo Kamau Casten wa Casten Properties ni undu uria ingenda kuga ni tondu wa mirurungano eno riria yambiririe ni yari na mwerekera wana kuria twendaga guthie no kuringana na uria ikoretwo igithie kuma mweri 25 ya mweri wa 6 mwaka uria urathirire ndere irari kuo mweri wa 6 mwaka uyu na riu sabasaba eno irari kuo muthenya uyu wa iyo ni tuonetie mirurungano eno ni tonyereirwo ni mikora na ni ingiuria na kiaitu maundu maria mararuirira ni mama tondu gutire na mawira na maundu maria maroria ni maundu maria mabatie gucokerio na o mundu etikire kwina mathina thiini wa bururi uyu no kuringana ni gutonyereirwo ni mikora ni ingimoria andu mangigeria njira imwe yoneke ndirahoteka andu ni mageragia na njira ingi no ndimorie mambe mahorerie hanini mambe mecirie ni njira ingi iriku mangiuka nayo nigetha mikore eno nayo ikorwo ni twamimenya na twamenya na kuria roima tondu hatire njira ingi tungihota gwika angikorwo tutigucoka na thutha nigetha twicirie uria tugwika tondu biacara iria irathuka no iria ciandikite anake aria angi na mwacithukia makiria ri na wanake no kuingiha makiagaga mawira koguo no ndimurie tucoke na thutha hanini twambiririe ringi tugiciragia ni atia tugwika nigetha bururi uthie na mbere. Nigatho tuigue kuma kuri mutongoria wa mbeu njithi guku gicigo-ini mbuge kia Njoro itanya rianyu ta mbeu njithi riria mirurungano eno ya Gen Z yanjiriirie nginyagia ndagika eno urona mirurungano eno yoete mwerekero uriku kuona ni turaiguire na turona muthenya wa ira huri biacara kuma kona-ini ngurani makiria gitaro-ini kia Mount Kenya magicakaya mamilioni ma mbeca ni mathukangitio biacara-ini ciao. Hamaritwa makwa njitagwo John Njoroge mutongoria wa mbeu njithi guku Njoro ni tumirite twina agenda njega tondu turenda tuone rucio rwitu ni rwagira no thina ugakorwo riri andu aya nginya urona marathie gubunja biacara cia andu ri he kindu kimwe matari aingi ao matire mawira
gwakorwo percentage ira nene ya mbeu njithi aindo koguo kire ingihoya thirikari ri president ni acoka thi atige kwigutha githuri na nigetha thikiririe youth aya a make sure ko nita kazi mtaani ri ni oya population njega ya na kera me mashinani ni tondu o mwaka gutiri mwaka ciana citararikia college ku itararikia university no ungiurie aria mararikia kuria marathie ri gutiri handu marathie koguo ndu cio niria macokaniria meciria mao ri mothe makwa maihuritwo ni mauru na ti kwenda kwao. Thank you. Tugicoka hari we wita muhuri wa biacara riria mirurungano eno irathie hihi ni mugikoragwo ringi muri na andu angi murutithanagia nao biacara irakorwo ihana atia riria kwanirirwo mirurungano makiria riu mirurungano eno iroka gukakorwo na wici munene. Undu uria ingenda kuga hari ithuĩ tukorwo tukiruta biacara ni turi na wira muritu muno tondu riria kwanirirwo kwi na maandamano muthenya uria kwanirirwo ni ta holiday kwagia tondu ona aruti a wira kuria mangigera ngari itirathie ona riria na ithuĩ twetereire customer oke gutire mundu ungithie kugura agere gatagati ka bara nigetha akagure kindu kana ageke undu kwoguo ni turi na thina wa riria twetereire customer ni aroka na bururi naguo ndurathiika tondu matura mothe warora no matairi marahea barabara ni hinge kwoguo nduri hindi ungihota kuruta biacara utari na environment njega kwoguo ona thirikari ndiri taxi ingihota kuona tondu riria andu magura nirio turihaga igoti andu mangiha kuriha igoti ritirarihwo ithuĩ tukathina aria twandikite makaga mawira na thirikari igathie na mbere guthina. Ni ngatho ucio ni Kamau Casten na John Njoroge mutetezi na ni uge wa ahoria biacara undu umwe na mbeu njithi kuma guku gicigo-ini mbuge kia Njoro no macio ndiri namo ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ngatho cia mwanya Robert Wamaina ni uguturehera uge wa aikari acio a mwena ucio wa Naikuru. Charles Jojo kuma areta Charles Jojo bigwiciria ni uria Charles Jojo kuma Murengeti Limuru arauga tuthome ibuku ria methali ni Proverbs thimo 28 2-3 twina mutungatiri haha ni gukorwo agitwira uria rauga nake na he murungi uretwo wa matu kuma Mukinyi ni ndakuona hau then Ann kuma Thika message yo atoma tutikumithoma ni undu itumi itiganite. Then he ungi urauga aretwo Esther Mashira ndehoka niguo ritamukagwo arauga say hi to Kathy, she was a good leader hata tukiwa shule wathomagira Morogoro Girls. I was their head girl. Then Jogona kuma Ebu arajira atiriri geithia atongoria acio na urie Lewis ithenya-ini ria kururungana ri andu ethi mangitana mucemanio wao o ene mariririe maundu marituhira ri undu ucio no ukorwo wina baita. Ni Lewis ni agukorwo agiticokeria kiuria kiu no kwa ihinda riri mwiroreri wa Inoro TV twambe tuikiria o hanini tu tutemerwo matamo ma mohoro maria tuguthomerwo ona ciehanda thaa 7 mĩaraho tucokereria ndugathie haraya. Ni ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni twacokereria ikireka ria muthia tabarira ni ya uge waku tuthiite na mbere kunyitanira na ataramu aitu guku studio. Turi na Lewis Ngugi wa ihenya ni muyuthi Kathirungu muthathauri wa uteti na utongoria na Reverend Kamau Thairu mutungatiri wa kanitha wa PCA. Turathie na mbere kurora uria tungigeria gucokia bururi haria ubatie na kweheria ditimurano iria koretwo igomeire bururi makiria mwaka na gicunji uguo gukinyiria riu na o tugithiaga na mbere turathie na mbere tugithikagiriria uge waku kuma matura-ini na tugathoma ndumiriri ciaku iria tutumeire ni amu ino ni tabarira ya uge waku haha niho uthikagiririo. Lewis, hau bana kiuria kiu gikuritio kuma kuria Embu kigimaine na kana andu ethi no mehote gwika mucamanio wao hihi moke na matua mao akorwo tuge ni takiharo-ini takia Nyayo kana Kasarani kana Uhuru Park meke mucamanio moke na maundu mao hihi manengerwo riu thirikari kana mukuga thirikari ni iguite no hari etarenda gukinyaniria tondu gitumi kia ngurie kiu part A o part B ya kiuria kiu ni
he hindi mwari na mucemanio nginya na president kuria mitambo-ini ya ukinyaniria mwaka muhituku kai maundu maria mwaragiriria kai matakinyanirio kana ete gwathire na mbere kiu ni kiuria kiaga muno tondu ku ni kuonania mundu first of all darora to drama na theatrics maingi mareko guku nja ucio ni mundu ragire guthi kwi kindu kuri uhumo hare umite no njugi atiriri tukeria horo wa micemanio na kugeria gwithoreka micemanio nituge ati thucitu ni tumiui thuitu ni tumiui na thuitu gutiri hindi ngitwira ati tuthie tugere haha niho tukuona kire na farafao ni maturite na maturite thie tutware mititu-ini na kundu nduma-ini uguo niguo mekite no micemanio tutire gitumi kia ndite mu youth ni ndita mutongoria wa youth au ti ndu kaigwa ngita mutongoria wa youth apana ithuothe ta youth na re marora bũrũri harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ no mũndũ nĩ mũtongoria in their own capacity ndauma haha nja njĩre andũ atano ana mũririkane mũkoya kura mũtigatũmĩrwo nĩ andũ aya ũru ucio nĩ ũtongoria in my own capacity no ndirabatara atĩ gũthiĩ na ngari nene ngĩhũraga ing'ero gũkũ barabara ngĩthekagĩra ũndũ barabara atuĩke mũtu apana I don't want that gitumi kia tutingithondeka micemanio ni tondu thu citu uguo niguo cirenda hatiri baa tuthie haria Nyayo Stadium matuguthire kuu nyingiri micemanio no ri ni atia mweru marenda kuigua mataiguite ni mumerite tukimerite twari uhoro wa tureherwo justice nyandu amoragitwo na manyititwo na maundu ma mothe these things are there no mataragika uguo riu nyate ni ciama ire komenda twike kuria Kasarani what miracles do they want us to perform no uria turenda ni tukamira atiriri first of all we don't want dialogue with these people I don't see myself having a dialogue with the president to negotiate about human rights ndide hiyo no kuiguitha tiga gwitaka andu tukaririe horo wa ku respect moyo wa mundu uri ungi. That is a bit train. I know you do in the 21st century, especially in Kenya. Kuma tu me tukirikana history ito. No get to like niriri. Idu tadwa nini ri. Toka ntu eto shito. Na ntomya kwa watu atagukinya. Na udwa bere nitukuya miti. Ndugu na ndukuya kura. Na udwa kere tutigwe kiruguya. Ugo nturegete. No agatatu we will stand for what is right no gutiukinya hando twakinya riu tufangwo togo no magwo gwo ciana citu ni tuthi haria tuthi na haria hapana kana reke tuthi tukamwariririe sorry na ndio kandida kurenga no yeah it's true how no problem ikomete yes ni hindi riu ara uria tugaga gutura ukuruta muigwa na mahira gutiri hindi ungithie kwaririria issues cia andu anini kana ona itairio ria twanjirie haha twerwo ni Reverend tukoretwo turi na mathina systemic maundu maingi magithukanaga ndungithi kwaririria uhoro wa murwaru atariho ona na kuu gwitu Nyeri andu ni maugaga atiriri mucemanio wa kungitano mucemanio wa munandari andu aria mathia mucemanio wa munandari ni aria mari ng'ombe no ndungutigitano mucemanio wa munanda na nduri ng'ombe wathi gwika atia na nduri ng'ombe the issues of the young people no ginya makorwo nio maratongoria in fact tungika hijack kiundu giki kianjirio ni ayuthi aya kihijackwo ni ithu ateti kana mundu ungi o wothe kihonia gitikoneka kihonia no ginya gikauma hario tondu nio marekira kiratu na nio mweharakira mahihinya no turirikane atiriri mathina to wagi wa mawira mathina ni maingi otoria Reverend akuito so maybe na conversation iri yagirwo ni gukorwo kana andu magirwo ni gukorwo makiaria ri na nikio twagirwo ni gukorwo na andu a wendi mwega aingi o uria kwahoteka ri ni kwaririria mathina maya mothe maria tukoretwo namo unfortunately kihonia kiu no giukire through leadership na tutikehenie ati kuri njire ngiriuka tondu okoti utongoria
turigia naguo mwega ututongorie gu solve maundu maya kurehe mawira thibitari citu igie ndawa uguo tukwiragwo ni reverend uhoro wa githomo gicoke haria kiari riu gitu mathira tene twetagwo mathira ma githomo mathira ma githomo riu tutituraga turi ma githomo ini riu itungati na tondu ni ahuti acia itungati riu those are the problems iria tukoragwo nacio na ni ciana kia mararegana nacio tondu tukaga ugatua muikia wa kura ni nguku ukamuikiria tubebe no arakuhiriria ugacoka ukamutwara githinjiro ta giki riu turi tondu riu twi githinjiro turi githinjiro na githinjiro giki ri kiraita thakame nyingi uguo ri ni ithuĩ twetwarire na njira ya kiundu twerirwo atiriri hasla ithuĩ twĩ hasla mutigane na ni dynasty ithuĩ turamuruta bottom tugithie up riu kwina kingi riu ningi kiundu gia itungati anga aria angi ni ngati no horo cio ugatucokia o haha turi because andu magathie githurano-ini in an emotional way tutwike an emotional battalion twathi kuruta uyu voting against and not for koguo tukaga atongoria ega tondu gwoka euphoria gwoka kihuhukanio na anake aya nikio marakarite tondu ndeto iria mereirwo haria itire ciahingio revu no guoya wothe ri ndrona warehwo ni thirikari tondu nimonete atiri kwa ihinda ria mbere unlike before dikiruta muthi uyu ataku tu mundu uria tuga uria wandikite konyu handu wandikite mundu nuramenya atoko ndimu gikuyu no miaka 10 itodi kuhituka ri no ugeciria ati urute mundu kwanyu gicagi mwandike wira no muthe ni gucenjetie na ndigwiciria ati ndigwiciria haria Kenya ikinyite ndigwiciria na by the tukiuga tuna thina ukabira gutire thina ukabira Kenya thina ukabira ri ni andu muramurehereria mugite undu we nginya haria uthambagirio ngari ikagiro ki uruhura acio ti mugikuyu ucio na ndubata nginya kumenya mundu umite ku anashana siku na turu kijitani no hikiri kwishiri how many weddings have you officiated cia intermarriages cia kuma different cultures unlike before so kuira ria bere tutire ndo tribal untu arega hau na gutire thina ukabira Kenya ino na no guga ringi na bado gutire thina utire haro Kenya to mati na gwito turenda thayo utire bara Kenya maundu ma marehetwo ni andu aya tondu no ground ni cenjetie it is not business as usual amugaga gucenjetie daisi kathi agithikwaria andu haria ri ndagithikwa jikwira ati agikuyu nyamunya daisi ukenda gwika campaign on the whole issues and facts mtuka agithiko hujia ndago kwanja kurehe intonation ya ukabira isamoni-ini ciake ana kuhuru onogo ana kugeithio by the way uguo Lewis arauga niguo muthenya ungi kanitha-ini o uguo tukiaria na yuthi o kanitha-ini ngi address kaundu ogaka bithi maranjira maikarite thi asi hatushauti yangu ongea pole pole pasi hatushauti yangu tunasikia tuishasikia mara ya first ongea pole pole dimenyerete uguo no jigi atiriri and it's something yareizwo haha wa mbere tugitiri hariu tugitiri mathaa actually juge I prescribe peane proposal ugirora history ya Kenya ginya hau tukinyete kanitha ni ukoretwo very critical kufona riria kwathuka kwagire ya bururi kwagiririo 1926 ohoro wa irua ria iritu kanitha ni yanjirie andu guthikana uria tuthikanaga thaa ici ndirathomaga ngatheti ya 1921 handu archives nyonage kanitha ikihitukia uria andu marithikagwo hindi ya independence hindi ya guku Central Kenya hindi kwari cai hindi ya 91 itongoretio ni Bishop Okulu na acio there Ndingi Mwananzeki 97 on haha turiri kanitha nira play a big role and I'm saying that with remorse tondu haria tukinyete ri ni twateithirie andu kuingira ho ngeciria atiriri ona riu haria turiri kanitha ona ntwambe tutige kuga thirikari o ithuĩ turia twi kanitha we can provide first a safe place ati andu othe ona ni njiraga andu itu kanitha atiri mundu ndakagirio guka kanitha whether you agree with them politically or not tondu giki ni kiungano kia andu aguruki arwaru mokire kuithe mathondekwo mahone so I think na ni appeal kuria tungatiri othe
ate wa mbere in my private life de nyiki de thairu I have an opinion no riria ndarugama na iguo ndirerutaniria nginya umuthi is everyone should feel safe where I am. That's one. Two, ni tuteithie our prophetic load tukiuga prophetic voice ni guteithia andu wa mbere marore kwi mwathani hau niho ithu tukuhonera wa keri tuteithie to stabilize bururi na andu othe maigue me safe kanitha-ini. I think that would be a beginning point. Lewis, mirurungano ino ri ni ibatie riu kwamba kurugama tondu riu haria twerekeire ri uthukangio riu ni ukirire njuragano ici ni ikirire ona ayuthi magithia gukinyira kihoto kia angimoragirwo riu sabasabari ningi ukaigua kuri angimoragwo magithia gukinyira kihoto gia cio ri kuri angi ningi ni tubatie riu twambe turugamie riu mirurungano ino twambe twethe strategy ingi na twambe tuheane kamweke kana no iguthie na ni ibatie guthie na mbere no wega no gwamba kuga atiriri na ndagika igiri tu nigetha gwika undu the same way hindi cio they okay expect to achieve results tofauti ri nyurimu ane kinyita handu nginya tukona demonstration ici ni ciagite appeal ire ciajitie nayo na cika infiltrate ni andu ai mundu to ni mundu makageria kurehe ngui na maundu matagirire koguo for now I think na ni appeal kuri andu othe anyinyi ni twethe njira ingi mbadala tondu andu aya econ mahota no undu fani tungitukuta ni ihenya thaici na andu aya matigitukinyira in terms of technology, in terms of mobilization they will not but I think now is a time that you get to a turning point twethe njira ingi mbadala tondu he incidents yekekire last maandamano 25th ginya handu aitu magathecwo tuhiu na makaitokia hinya I'm someone who is a brother to someone dikina mwana thaici iri no mundu agika ugo kwe sister yako ari there will be more harm than good atontonete andu amatenda gututhikiriria na kithemba kiu ri ngwiciria no tuthondeke njira ingi mbadala that we can be able to address and be able to push and advocate for these things kugo ni jweni tukuona njira ingi no tutikate vision yeah thank you Lewis Kathi ciugo ciaku cia muthia riu tugitiriha mwerekera tuoyo ri kuri kuma haha ni hihi ni tugubatara ringi 8 kana 9 kana 10 kana twambe turugamire haha ni ingihoya muno njuge mirurungano ino kianjeri yari na umithio na ni twaciragia ona ndigugituika ya guita thakame ogwo yaitikire no haria riu ikinyite riu timirurungano ya Gen Z ringi ni ingirirwo riu ni mikora ni ingirirwo ni ekinai oragani na andu maragera ngero nyingi witu wa thakame na indo citu ikanyarirwo kuguo no nani no njurie na nginyita mwanake uyu mukono ugwitwo Ngugi koro no andu no macokanirire ringi na mateithanie njugire atiriri riu na riu tutige kwari horo wa Gen Z tuge andu othe a wendi mwega riu twethe kihonia tuhonie bururi witu tondu ni witu na njuge andu anini aitu andu anini aitu okuria guothe mwaruma ni tumwendete na mutikoro ni hinya na most importantly you have gugana githungu tutondira ni ndiraga you have vindicated us ni mwa prove kuri ithui ni mu provete mwaka ucio mwe ati tingoma twari nacio especially aria aitu muri turi arika riu rianyu twageririe kuga undu tofauti otoguo murageria kuga undu tofauti kana kuregana na utongoria na tukiona ta tutari na mitwe miega no miaka mingi thutha ucio ri thutha wa ithui kunyururio aria mari hau mbere yanyu ri you have vindicated us na ni undu wa gutu vindicate ni twacokia ngatho no njugi atiriri bururi uyu wina thina ungi na uyu ni gwenda muuro turore ithuothe twi haha ni ndi muciari wa generation alpha akwa ni gukira Ngugi na ciana icio nie ciakwa iria ndira interact nacio na cia neighbors na cia rata we are raising very bitter children and we are raising turakuria ciana ndakaru cina matuko ya maingi ni tondu ni irona uria tureka ithui agima
na atongoria ni tugarurire twahota kwaga gukorirwo twahota gukorirwo ni ruciaro rwitu. Thank you muno Kathi Irungu mutungatiri tukuhe ndagika imwe. Thank you. Niĩ no njugire ni mauga gwicira no ngitumire ngeithi kwa sababu TV ndio nusu ya kuona. Atini njugete riri ni tuwi kuma riu ri kuma uguo president yari ari toro tukoretwo bururi uyu ni tuwi kamutugo karia gathiaga na mbere wi kuigwa president yari omuthi ri riu atongoria ni tamahingurirwo riu meguthie riu kwanjia kuga simuliona tuli deal na wao atongoria mabati ku behave atia riu kuma haha nigetha nao matikarakarie ayuthi ukira riu hau marakare tugete riri mutongoria it means mundu tongoria na mundu atongoragia tondu ena gatongoria riu gatongoria gaku gakwire uria kwagiriire wike wega uhoreri andu it doesn't cost onokoro Kathi ni augire na she rightly pointed ati Kenya tumenyerete utongoria witu twakaga iguru ria thakame ria yaitu tondu riu kwi mahuru metereire makagwa na ithe tutiamuteithagia. So I appeal to all leaders, me included, ni tuhoreria ibururi ni tige guthie makiria ma hau. Thank you ndake na ni co-host. Thank you. Geithia andu acio amuga nigetha matikare ndo muguga gari kuria ndungataga thamanda ni gutumitwo na ngeithi andu atungatiri na thuru megucamanitie Ruiru kundu witaga Central Region na maitu witu witagwo Muthoni ni mwarimu kuria Gitutha Nashu. Na mutumia wakwa akiri etagwo Be Nyaikuru. Na ndake mweturi ni nderwo ngugeithie ni anake marakwirorera kuma Mathira Anduthi matongoretwo ni mwanake witagwo Miano Roho Safi mauga ni marerorera na ni makena na ni matuigwa. Thank you muno Kathi. Na ni ngeithia ciari yakwa nio mandutire kwenda bururi witu na kuiga mbere. Thank you. Thank you muno ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gukorwo nyitanire na ithuĩ tabarĩra-inĩ yothe ya muthenya wa umuthi ya uge waku tukigeria na njira ya mĩario ithuĩ tondu no kwaria tũngĩhota kwaria tutihuthagira njũgũma tutitĩkaga barabara no kwaria na tondu kwĩragwo kwaria ni kwendana tigũtua cira tukageria gucokereria bururi ni tondu haria twerekeire tutigerete gacira kega tutigerete handu hega mwanangiko ni wonekete uitangiki wa thakame na toigua miario kinya kuma matura-ini na kinyagia ndumiriri iria mwakorwo mugitutumira kuhetukira YouTube kuhetukira namba itu ya SMS mwakorwo mugitwira andu macoke hamwe maranirie nigetha tuhuthahuthie marakara maria marikuo ni undu wa rucio rwa bururi. Tucokerie ngatho cia mwanya andu aria tuma nao guku studio ataramu makiria Lewis Ngugi wa ihenya ni muyuthi na Kathi Irungu muthathauri wa maundu ma uteti na utongoria hamwe na Reverend Kamau Thairo mutungatiri wa kanitha wa PCA kuria Thamanda. Tumacokerie ngatho muno ni undu wa gukorwo matuoneire kamweke guka kugayana na ithuĩ tuthie na mbere na kwaraniria nigetha tuhuthahuthie marakara nigetha tuyeherie maundu-inĩ megie mwanangiko na uitangiki wa thakame. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina handu-inĩ haria othe mahotithia umemerekia uyu tukwendithirie muthenya mwega na mĩaraho mĩega.